Ugoko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, CS Ruku ene tuone tukiona tarehe Foot Soldier wa Kithure Kindiki, but muthenya wa umuthi Ruku ni a reject Kindiki ni undu wa statement amekire muthenya wa umuthi thĩinĩ wa interview imwe. Tũraugua tu kũrĩa Jubilee nakuo nona jina maya akeria ũhoro wa Kalau akauga atĩrĩrĩ atĩ tita mafilete atita mekirete candidate atĩ tita meharĩirie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu. Akauga atĩ angĩko arĩ ofici ona matingĩekĩrire candidate kũrĩa Kalau, atĩ tita marĩ na candidate kũrĩa Kalau. Nĩguo thaa ici Jubilee marauga. Jamaa Kioni ni arĩtie nĩngũmwĩkĩra video yake. Jubilee meikirie irima. Gachagua amatrikire. Gachagua kĩhũthĩra tactic njega agĩikia Jubilee irima hamwe na UDA. Nĩngũka tũrore ũhoro ũcio. Now, Ruku mũthenya wa ũmũthĩ arauga atĩrĩrĩ, na mũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ ekũingĩhĩrwo nĩ maũndũ na njĩra nene. Ruku arauga ũũ atĩ ona Ruto mwaka wa 2027 anaga kuoya Kindiki ta running mate wake, atĩ bado no makamũsupport ta president. Foot Soldier wa Kindiki mũndũ ũkoretwo akĩone kũgania kĩrĩma nĩ ũcio rĩu nĩ aruga Kindiki kana ahuana ta aruga Kindiki. Ona ndararũĩrĩra Kindiki, ndara fight for Kindiki, ũyũ mũndũ ararũĩrĩra tu nda yake. Kindiki as we speak is alone. Ona andũ aya me thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto aya mauga ũhoro wa two term, they're not supporting him. Gũtirĩ ũramũtetera. Tonai ũrĩa Ruku augire. Ruku augire ũũ: if Ruto doesn't pick Kindiki as his running mate in 2027, we will still support him as the president. It's up to him to choose a running mate. Ate ona Ruto agũcagũra Kindiki kana kuoya Kindiki ta running mate, bado no makamũnyita mbaru tondũ Ruto okay, akauga Ruto as the president, it's up to him to choose a running mate. Ate Ruto iguata nĩ gĩkũ kĩrĩkũ kĩega igĩtũmĩra atĩ nĩ wĩra wa Ruto gũcagũra kĩ, nĩ wĩra wa Ruto ta president gũcagũra running mate wake. So ati ona Ruku arauga atĩrĩrĩ, ona Ruto anaga kuoya Kindiki bado no akamũsupport. Kindiki is a lonely man. Like oneruo no amwĩrire oe gĩtĩ kĩu. Regechi ithe donithirio ruo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Kana hi Kindiki eciagia ye nĩ ka special atĩ athiĩ harĩa ndekuonio ruo. Ona nduma rĩu andũ arĩa magĩrĩirwo kũmũtetera Foot Soldiers ake mũndũ ũgwĩtwo Kindiki gũtirĩ mũndũ ũramũtetera. In fact thĩinĩ wa sako ya Kindiki as we speak rĩu nĩ ta mwehereire, gũtirĩ mũndũ ũrarũgama nake. Kindiki ndarĩ na jeshi enyika. Ona mauga tuta thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ mamũtiganĩirie, but thaa ici mũndũ nĩ kwĩrũĩrĩra na hake. They were used, now they were being used, now they are dumped. Rĩu maharaganĩtie ũguo nĩ mũndũ kwĩrũĩrĩra. Watajua wachui, lakini magoka makore ground ũrĩa gakorwo ningĩ ĩhuana mwaka wa 27 mabe mahatwo the mainukio. Jamaa Kioni ni aria ũhoro wa Kalau nĩ heta maũndũ maingĩ mũno tondũ ona maũndũ maya ma Kindiki nĩ ũhoro wa Kalau. Jamaa Kioni arauga atĩrĩrĩ atĩ ona matingĩakĩrire candidate, matiharĩirie gwĩkĩra candidate kũrĩa Kalau, atĩ angĩarĩ ofici matingĩakĩrire candidate. Atĩrĩrĩ, candidate wao ithe ndarĩ ho, ithe matierĩtwo maranĩrie candidate wao mone no wĩna influence kũrĩa igetha ũmwe eheria support ũrĩa ũngĩ candidate wa Jubilee akĩaga kwĩyeheria. Thutha wa kuona kura 198 nĩguo aroka kuga tita marĩ na candidate, matiharĩirie. Ithe ndeka campaign, ithe matiamũteithagia. Nĩkĩ maroka rĩu kũrega ningĩ candidate wao thaa ici hĩngwa gũthũkire. Guys, taiguai ũrĩa Jamaa Kioni augire. Mũigue kwĩna maajabu. Yo Jamaa Kioni akĩaria, kindly subscribe
Kitu mnasema ya Olkalao, I can tell you, sisi hatukuwa tumefika hiyo stage to field a candidate in all. So ukisema tulishindwa, wewe ndio ulishindwa kwa sababu akili yako haijakomaa kisiasa. It's nothing. We are on a journey, and I understand it very well. Kama ningekuwa ofisi, we would not have feuded. But you remember pia, in the united opposition, there was an agreement. Bita Jeremiah Kioni. Bita Jeremiah Kioni. Naiwa alaria akwante kurumana. Tinyumura netwaji dole. You see what happened, guys? Regina tumire tactic mwejega muno. Na trick mwejega muno. Regeji kumahigo ya mathiko ma Keraho. Niamenye higo ni ahotire ngoro ya andu a Nyandarua. Na hau mena methu. Nio methu agerire miri na njira nene muno mathiko-ini ma mundu gwitwo Keraho. Regeji uria aririe higo yo akigia na miri muno kure mwana wa Nyandarua na agituika wa uthikiri wa njira nene muno. Regeji from that point ni amenyire andu a Nyandarua me mwana wake. Na kure Olkalao, to be specific. So ona higweno Jubilee marogamia mundu. Even Regeji augire mundu uria kwenda kurogamia mundu ona ciama ici ingi ni marogamie because he knew uria kuwa na ground. He knew. Na Regeji enda ona aya marogamia candidate egetha amafagie othe. Kirima utigwo ni DCP. If at all candidate wa Jubilee ni supportire candidate wa DCP, Jubilee giugaga ni ithue. But Regeji kwa avoid maundu macio ndamafocire mamo support. Asha uti handu Jubilee egiuga nio, and that's why they should not atiriri Kirima-ini uti kiama kingi Jubilee ndegioka kubishana na kiria Jubilee ndegioka kubishana na DCP tondu ni maguthirwo kuria wega pio kule 198 ona no ngenda kurugama na Jubilee tha ici no ngikona confidence ya kurugama na Jubilee no ngikona yo kiama gita. You see that tactic area atomirwo ni Regeji okai nyuothe UDA okai Jubilee okai inyuma thini wa alternative government okai netucemanie tumenyane. That was one of the best tactic na niyo ratumire riu DCP ekona influence nene muno thini wa Mount Kenya region. Aikole Regeji ni aberia kuga ukaimoni support ega Jubilee ni magere hora githuri mageuga ni undu witu, it's because of us, ni undu ithue it's because of us. No riu Jubilee kwisha maneno, the same thing that happened to UDA kwisha maneno thini wa Kirima. Na riu Jubilee the only thing left as we speak ni matiangi athina kuria Nyamira Kisii athi atwarithie Jubilee naku na atume economy naku. That's the only option left. Tondu Kirima ni githio na uguo niguo Regeji ekire kweria andu a Jubilee Kirima-ini kumatwara na kuria mena wa Nyamira Kisii naku uguo. You see in politics onoko mwithini wa coalition imwe you need to be very tactical because it's about you, it's about your political party. And Regeji is of working. Ene ugo nigo ikarite ketete tuone ole maundu mahuana. Thanks so much, God bless you. Nyumo la podcast muko mele fata muno gomatine amrathime na muongerere matuko maige muko mele fata muno. Thank you guys.